Indo cia makiri ma mbeca iria nĩ mabuku na indo ingĩ cia kũhũthĩrwo nĩ arutwo nĩ ihĩte thutha wa kĩrathi kĩmwe kĩrĩa kĩragarũrĩtwo na gũtuĩka nyũmba ya gũkomwo nĩ arutwo a cukuru wa imwana wa Kijabe gũcinwo wa kerĩ mũthenya. Arutwo ana, ũmwe wa form 2 na atatũ a form 4 nĩo maikĩtio ngono magĩkũĩrwo kũgwatia mwaki ũyũ ũrĩa ũcinĩte nyũmba ĩno na gũtiga arutwo makĩria ma 100 matarĩ indo ciao. Kuna wanafunzi wanne ambao wameshikwa leo ambao wako ni suspect na tungeomba uchunguzi uendelee. Anything your ministry it handle and we have not exhausted any investigation. Kwa hivyo we don't have anything to say. Mutino ũyũ ũhuanĩkĩte kiumia kĩmwe tu thutha wa cukuru kũhingũrwo, no gũkũ cukuru-inĩ ũyũ nĩ mwaki wa gatandatũ gwakio nĩ hĩndĩ dormitory iria ciacinĩtwo mwaka mũthiru irathiĩ na mbere gwakwo. Tiria mbere cukuru ũyũ kũhĩa, cukuru ũyũ nĩ ũkoretwo nĩ ũhĩte maita mangĩ o ta merĩ na tũmaũndũ ũguo tũhithanagio hapa na kule. And at the same time, the principal of this school mara ya pili, sijui mara ya tatu, na other incidents hivi wanafunzi wanakimbia na huku wanashikwa na huku wakipanda, hizo wanafichanisha hivi. Na tunaomba serikali na the education ya rari, you transfer this teacher. Kama hapa juu kuko hivi, huku chini kuko aje? Ũthuthuria nĩ wanjĩrĩirie ona gũtuĩka arutwo matinainũka ona kana cukuru kũhingwo, na warũgamĩrĩria gĩthomo kuma kaunti-inĩ ya Kiambu nĩ mekinyĩtie cukuru-inĩ ũyũ nĩguo gũthũrima hathara ĩrĩa ĩtigĩtwo nĩ mwaki ũyũ. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma cukuru-inĩ wa Kijabe rari kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariũki.